Hadi ya beti Raif nego. Meanza What's up, Nikan? Oh yes, tiganewe gai, tiganewe mwathani Naomi Karanja, all the way kumukuri mwana wa USA Seattle, tiganewe gai, tiganewe gai, tiganewe gai, ikiana hoteka, tiganewe gai, tiganewe gai, tukiana hoteka. Na no ine hamwe nani tiga gukira murarari we nyumba we hari ho thiuri reke tuine tiganewe gai, tiganewe gai, tukiana hoteka, tiganewe gai, tiganewe gai, tukiana hoteka, irumitwa na rumo, tiganewe gai, tukiana hoteka, maiga twana ikirio, tiganewe gai, tukiana hoteka, igegenyo nyingi, tiganewe gai, tukiana hoteka. Oh hallelujah, praise the Lord. Ati tiganewe gai, tiganewe fafa, tiganewe awa, tukiana hoteka, megwitwana ikirio egokana njiremwe nabyo kamihudro na njira mugwanja, tiganewe gai wana bararia a Holy Ghost standard, wana bararia gikiro kia roho wako iguru ria miturira itu awa, tukiana hoteka, tiganewe mwathani warwiriga family shito, ukirira thuria itu, ukirugama na atumia ukirugama na ciana citu, tuakwambararia mwathani ati tigane gai we ungiana hoteka, mwathani arogocwo, tiganewe gai warwiriga bururi wa Kenya, tiganewe gai wagirie witangiki wa thakame, tiganewe gai nitue mwaka ugithira kana last year twari na ciuria nyingi ati maundu magaikaratia, maundu magathiatia, no twire gai tiganewe mwathani, ithu nitugia hotekire tho citu ciathanaga hamwe na ithuĩ, mwathani arogocwo, maandĩko maugaga the devil ati athiũrũrũkaga o ta mũrũthi ũrararama agĩetha kĩndũ angetambũra. Oh, praise the name of a living God. Tigane mwathani tho citu ingĩtũteng'eririe ĩtũnyite, itũtambũre, itũnine, but we have a reason to thank God today na twĩra mwathani tiganewe. Hallelujah. Ni ngatho cia mwanya muno rwimbo rũu nĩ rwa kĩrĩu, nĩ rwimbo rũthaka mũno ati tiganewe mwathani. Na wamenya ũguo gwata Mwangi Zakayo akauga na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai. Hallelujah. Tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kuhingiria thina wakwa, kaba kwihoka Ngai. Wamenya ũguo, wamenya tigane Ngai ũrakũrũĩrĩire, ũkera mwathani ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga kwĩjisumbua nĩ tondũ wa andũ, nĩ tondũ nĩ maririe, nĩ tondũ nĩ maugire, ngiuga rĩu mwĩhoko wakwa na kĩrĩgĩrĩro gĩakwa gukeiga thĩinĩ wa Ngai, gwatacirwo wa GP mwĩhoko wakwa ona kĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Oh hallelujah, gĩthima kĩa ma na gĩthima kĩa muoyo. Hallelujah. Gwenda tutambũre ndũmĩrĩri cigana no mbere ndaya, nĩngũmenyithio ndagĩka ciakwa nĩ cirathiĩ mũno, na no nginya tũkĩrĩhe bill, tũtigagĩikare thitima-inĩ, beti wa Mace ndakae gũkorwo kĩaga mũtu, no nginya maũndũ macio mothe nĩ maitũ, ona roho ikũrũkĩte, ona maũndũ magĩrĩte atĩa, no nginya tũkageria balance. No ngũmenyithie nyĩmbo icio ciothe ndĩrakorwo ngĩkũnengereria no ciamũkĩre thĩinĩ wa mũtambo wa Njata app, na macio nĩngũkwerethera baadaye wona tũthama kiugo kĩa Ngai. Thutha-inĩ ngĩcokereria ngũtambũra ndũmĩrĩri yaku, oro ũndũ ũmwe ndambũre kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana maandĩko maitũ ma gũthathaiya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere
mbere ndaya kĩrĩa weke nĩ gũkorwo kinyandĩkĩra message mũthenya wa ũmũthĩ tũtambũre ndungata cia Ngai iria cigũrũ witũ, our spiritual authorities upon our lives or over our lives. Mũthenya wa ũmũthĩ tũmatambũre kũrĩa ũthiaga kanitha, mũtungatĩri waku nĩ ũrĩkũ hihi, kanitha wanyu wĩtagwo atĩa? Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩke atungatĩri a kanitha wa Kenya na bũrũri wa Kenya tuwatambue. Leo ni Tambua Prophet Edition, tũrĩa maandĩko maugaga that believe in my prophet and you shall be established. Believe in the Lord your God and you shall prosper. Ati itikia Ngai wako na nĩũgũtherema. No wĩhoke ndungata ciakwa kana anabii akwa na nĩũkũgacĩra. Mũthenya ũcio nĩ maandĩko methĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Kana maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mũrango wa 20 mũraini wa 20. Believe in the Lord your God and you shall prosper, but believe in my prophet and you shall be established. Ate itekia kana wihoke Ngai wako na nĩũgũtherema. No wihoke anabii kana ndungata ciakwa na nĩũgũtherema. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Tambua Prophet Edition thĩinĩ wa kanitha wa Shagara. Ũkuo ũkĩtambua your pastor, your pastor, your bishi prophet, your profile kawagĩthaka Beoje de ba utoni horo Tambua your pasi ama kana utabre mutungatiri waku muthenya wa umuthi ujireta gwatia ono jire thomaga kanitha kana tungataga ruguru wa hudumere ko kana ministry ko kana kanitha reko na no gutoko togathie na mbere na ngiambĩrĩria double my mom and my pastor. I honor you, woman of God. You have impacted upon my life. My pastor Joanna Geroro we had kanitha worship assembly haria Kasarani haria Kamoteini. I salute you mama na dabre my bishop Paul Karanja we koria kateroni kanitha wa KAG. Salute sana my bishop, may the Lord bless you. Na tukabina abre kuhela pora shito korea tugatiri all the kanitha wa KAG aromereri all the wa Kenya Assemblies of God ne tondu wa ugetigwo ne muthikafu wa munene Bishop Njuri. Tukabina abre kurogama na family yo maito ona wendo wetu ukire mwenayo mako matengerete muno akari mwene jaragia muno magathie ketho me athafuri 113 mandiko makauga goshai mwathani inyuĩ ndungata cia mwathani goshai ritwa rĩake. No mbere ndaya nendaga gũthoma na gũthiĩ wĩra wake moni tondu andu akuma kuria wasingisho ta mũndũ kiprono fana mbaliwani toka Eldoret na kwa huelewi ngaki nitajaribu kidogo. Hivyo basi negenaga muno twambĩrĩrie gũthoma na Gĩthũngũ na tukacoka tugathoma na Gĩkũyũ nigetha fans aitũ taci onao tutigakorwo tukimaikia nja muno. Ũguo ngwambĩrĩrie gũthoma na Gĩthũngũ Psalms 113 na nĩ maandĩko marĩa my producer Ngai akũrathime mũndũ gwĩtwo Njenga nĩũrutaga wĩra mũthaka muno ũkoretwo ũkĩnyita itemi mũnene muno thĩinĩ wa kanitha wa Shagara. And every time I pray for you ati Ngai witũ thĩ na mbere kũratha ona thiĩ na mbere gũgwĩka wega na gũkwambĩrĩria. Psalms 113 maandĩko makauga praise the Lord you his servants, praise the name of the Lord. Let the name of the Lord be praised both now and forevermore. From the rising of the sun to the place where it sets, the name of the Lord is to be praised. The Lord is exalted of all the nations, his glory above the heavens. Who is like the Lord our God, the one who sits enthroned on high, who stoops down to look on the heavens and the earth. He raises the up from the dust, and he lifts the needy from the ash heap. He sits them with the princes of his people. He settles the children, women in home as a happy mother of children. Praise the Lord. Na ihenya mono thwame rũthiomi Gĩkũyũ ati goshai mwathani inyuĩ ndungata cia mwathani goshai rĩtwa rĩake. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo kuma rĩu nginya tene na tene.